Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na njogu citanyiheire 34,000 iria cikaraga nyanjara citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa thĩ nyũmũ gũkoragwo na njogu mĩthemba ĩrĩ, ĩrĩa nĩ African na Asian. No magegania marĩa makoragwo na njogu nĩmo magucagĩrĩria aingĩ, na kwa mũhiano nĩyo nyamũ ĩrĩa nene mũno ĩikaraga thĩ nyũmũ, na ndume ya njogu ĩrĩkanĩte atĩ ĩgimaraga na mĩaka 40 na no ĩtũre mĩaka 60 nginyagia mĩaka 70, na Joyce Njeri ũrĩa nĩ mũtaaramu wa nyamũ cia gĩthaka agatarĩria. Njogu ĩrĩa ĩgimarĩte ama mature no ĩkorwo ĩna kiro kuma 6,000 nginya 7,000. Rĩu ĩyo nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Nacio no njogu cia females ni nini mwĩrĩ ona kiro ciacio ni nini. Mũtugo wa njogu nĩ atĩ ĩtũmĩraga mathaa 18 harĩ mathaa 24 kũrĩa, na ĩrĩaga gatagatĩ ga kiro 100 rĩa 50 nginyagia kiro 300 harĩ mũthenya, ona gũtuĩka nuthu ya irio ici ciumaga citathĩĩkĩte. O mũthenya njogu nĩ ĩrĩaga, no ĩrĩe kuma kiro 100 nginya kiro 300, na no ĩnyue nginya lita 200 cia maĩ kũringana na kũrĩa ciraikara. Mũniũrũ wa njogu no ũkinye kiro 181, na mũniũrũ wa njogu mũthemba wa Asian ũkoragwo na ũhoti wa kũnũra thanda ya njogu karanga, ĩhuhe makoni na ĩcoke ĩrĩe thanda ĩyo, na ningĩ ũtũmĩkaga hĩndĩ ya gwĩthambĩra. Kũhuhia ona njogu nĩ mĩhũthagĩra mũno kũrĩa, ona kuoya nyeki ũguo ĩkũnjaga ũguo igaikia kanua, no kauti kanua gakoragwo na haha thutha. Gĩko kĩu nĩ gĩteithagĩrĩria mũno gũtaha maĩ igekĩra kanua, no kĩoye nginya lita 8 ũguo at once. Ciĩgiĩ mĩguongo ya njogu ĩrĩa ĩtũmaga ikorwo ũgwati-inĩ wa kũhuka nĩ ũguĩmi, Njeri oigĩte ĩkoragwo ĩrĩ magego marĩa mameraga thutha wa mĩaka 2 kuma ciaciarwo. Njogu iria ndume nĩ ikoragwo na tasks nene gũkĩra cia females. Muguongo ũcio kana magego mau nĩ mateithagia nginya okorwo nĩ kunanga mĩtĩ. Njogu ĩnayo rĩ nĩ ĩkũhota nginya gwĩka atĩa, kũrĩa indo iria irĩ igũrũ nĩ gũtũmĩra kũgucia, na kana ona rĩmwe kũrũa, tondũ njogu nacio nĩ irũaga, especially bulls nĩ cirũaga mũno. No kwĩ hĩndĩ muguongo ũngĩthiĩ nginya ona kiro no ũkore nĩ irendio nginya 1,000,000. Atũtarĩirie njogu cikaraga ta bamĩrĩ makĩria ciaka. Kwa mũhiano nĩ bamĩrĩ ya Angelina rũriĩ-inĩ rwa Amboseli, ũrĩa waciarire tũmahatha mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa nĩ wa mwanya, no ndume kaingĩ cikaraga cika. Ici cia bamĩrĩ nĩ irĩ mũtongoria wacio wĩtagwo matriarch, ũrĩa ũmenyaga nĩ kũ cigũthiĩ kũrĩa o mũthenya agatongoria. Nĩwe aramenya kũrĩa maybe cigũthiĩ na ihenya kana kahora depending na danger. Ta mũndũ, njogu nĩ ciguaga tha, kĩhondo ũmwe na gũkena, na citũmĩraga njĩra citiganĩte kwaranĩria ta mũkuberie, thauti ya makinya ĩkĩgerera thĩ kũrĩ njogu ĩmwe nginyagia njogu ĩrĩa ĩngĩ. Ngenu nĩ rĩ mũgambo ũrĩa ĩkũruta, ndakaru harĩ ũrĩa mũgambo ũrĩa ĩkũruta, na sounds imwe nĩ maybe ciina very low frequency, na nĩ cihotaga ku understand. Kana ka njogu gaciarwo karũgamaga na ndagĩka 20 na nĩ kahotaga gũthiĩ thĩinĩ wa ithaa rĩmwe nĩguo kwĩgitĩra kumana na ũgwati. Njogu ndume nĩcio kaingĩ cithiaga kũrĩa mĩgũnda, yani kũndũ kũrĩa ũngiuga kwĩna risk, na nĩ tuonete research ĩrĩa twĩkĩte nĩ tuonetie wega biũ atĩ njogu nĩ ũndũ wa ũũgĩ ũcio cikoragwo naguo, nĩ hinya ũkore njogu mũthenya ĩgĩthiĩ kũrĩra mũndũ mũgũnda. Mũthia nĩ atĩ njogu ndĩrĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ, na ningĩ nĩ ĩrĩ kĩririkano gũkĩra mũndũ, na cingĩrora gĩcicio-inĩ nĩ ciĩkũranaga. Na nĩ ũkoraga nginya njogu no ĩgere handũ mwaka ũyũ, na thutha wa mĩaka nginya 20 ĩgerere hau. Kũrĩkanaga gũtirĩ ũndũ njogu, no nĩ kũrĩ andũ njogu kuona andũ nĩ metanagio nacio, na nĩ ũndũ ũyũ gwĩ bata gũcithaitĩra nĩguo njiaro cia rũciũ citikanaciririkanaga na marĩtwa ma arĩa metanĩtio nacio. No ikome rũgamĩte, na no ikome thĩ, rĩu ikome rĩu nĩ ĩtoro, no hinya mũno kũmĩkora ikomete. Imwe igakorwo ihana ta watchmen, ikaroraga dangers na kũrĩa irauma kana predators. Kameme TV, tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie, ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.